Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. President Kenyatta na mũrunawe William Ruto gũcemania rĩa mbere kuma gĩthurano gĩtabanio. Kamĩtĩ ya igongona rĩa Ituĩka kuga meharĩria ma mũthenya wa rũciũ nĩ makinyĩte mũthia. KEMSA gũcokereria ũgayania wa ndawa kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa thirĩ wa mirioni 30 kũrĩhwo. Mũmbunge wa Gĩthũngũri gũteithĩrĩria ekũĩrwo na ohwo wa mahĩtia manini kũrĩha faini. Na nĩ tũgũgũceria kũrĩa Queen Elizabeth wa kerĩ etĩkĩtio akomire rĩrĩa acerete Kĩrĩnyaga. Nĩ thaa 3 cia ũtukũ. Maya nĩ mohoro ma thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui, memerekia witũ na rũthiomi rwa ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Tũkĩambĩrĩria, President Uhuru Kenyatta orĩtie President mũthure William Ruto amũkĩra mĩhĩtwa mũthenya wa rũciũ atungatĩre a Kenya othe arĩa mamũthurire na arĩa matamũthurire nĩ ũndũ wa ũrũmwe wa bũrũri. Oho President Uhuru Kenyatta nĩ atũgĩrĩtie Ruto nĩ ũndũ wa ũhotani wake, akiuga rũciũ nĩ agathiĩ kũneana wathani kũrĩ Ruto kuona ũguo nĩguo katiba ĩmwathĩte eke. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Mathaa manini mbere ya kwĩhĩtithio gwa President mũthure William Ruto atuĩke President wa gatano na ombe thirikari ya gatano, Ruto na President ũrĩa ũrehera Uhuru Kenyatta nĩ magĩte na gĩikaro thingira-inĩ wa iregi, gĩikaro kĩrĩa Uhuru augĩte nĩ kĩa mũthia harĩ meharĩria ma kũneana wathani kũrĩ Ruto. We agĩtiriha wathani wake wa thirikari ya kana na rita rĩa mbere kuma Ruto anĩrĩrwo mũhotani na ũhotani wake ũgĩkindĩrwo nĩ igoti, Uhuru nĩ atũgĩrĩtie Ruto. As a hallmark of our democracy, therefore, I will tomorrow, before God and you, my fellow countrymen, hand over the instruments of power to our new president at the Moi International Sports Center, Kasarani. And with that, the fourth administration will come to an end and the tenure of the fifth administration will begin. My entire family and I join all Kenyans in wishing the very best to our next president, Dr. William Samoei Ruto, and extending to him our warmest congratulations for receiving the mandate of Kenyans to lead us as our fifth president. Uhuru orĩtie Ruto ahũthĩre ciugo cia rwĩmbo rwa bũrũri kũnyitithania a Kenya na akamwendithĩria ũhotani. And so, Mr. President-elect, as you walk the path to your inauguration and beyond, you will be the president not just for those who voted for you, but for all Kenyans. In the prophetic words of our national anthem, we are summoned to purposefully dwell in unity, peace, and liberty, working hard and together so that plenty may be found within our borders. I therefore wish and pray for your success, as your success will be Kenya's success. Akĩehera wathani-inĩ thutha wa gũkorwo ũteti-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 25 na gũkorwo atungatĩte kinyagia gacũmbĩrĩ ka ũtongoria wa bũrũri, Uhuru nĩ acokeirie akenya ngatho nĩ kũmũthukĩra mweke ũcio. In all the work I have done as president, and in every presidential decision I have made, and in every executive action I have taken, in every bill I have proposed and assented to, I have been guided by the dream of our forefathers, and that is the dream to eliminate poverty, ignorance, and disease, and to improve the quality of life of all Kenyans, and to create conditions for everyone to achieve their dream. Oho President Uhuru nĩetĩĩire wĩra ũrĩa arutĩte mĩaka-inĩ 10 ya wathani wake ona kwagĩa na mĩhĩnga na ũtingiaru, akiuga wathani wake wombirwo mũthingi-inĩ wa President wa gatatũ Mwai Kibaki, na ongereire atĩ thirikari ya Ruto ĩrĩ na wĩyathi wa kũhũthĩra mũthingi wa thirikari yake. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Thank you. Mĩhang'o yothe ya kwĩhĩtithia President Muthure William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩ ĩnĩkĩrĩire kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Kamĩtĩ ya kũbanga mambura ma gũtiganĩra wathani yugĩte ageni 80,000 nĩo matanyĩtwo gwĩkinyia igongona-inĩ rĩu, 60,000 marĩ thĩinĩ wa kĩharo, gũkũ 20,000 makĩrũmĩra igongona rĩrĩ marĩ nja. Wanjikũ wa Kimani nĩ aratarĩria. Thutha wa kiumia kĩmwe kĩa meharĩrĩria ma gũtigĩrĩra igongona rĩa kwĩhĩtithia President wa gatano wa Kenya na mũnini wake rĩu nĩmarĩkĩrĩire kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kaunti ya Nairobi. Maobithaa a mbirarũ a honge cia thĩ nyũmũ rĩera-inĩ na maĩ-inĩ nĩmatirihĩte ũrĩa makoretwo magĩka o mũthenya kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Gĩtĩ kĩrĩa President Muthure agaikarĩra na cia ageni nĩ ibangĩtwo, kĩharo gĩgatherio, thingo-inĩ gũgekĩrwo TV kũrĩ arĩa matakahota gũkinya maitho kũrĩ William Ruto na mũnini wake makĩhĩtithio. The assumption of office committee has been able to marshal this scale of preparedness within 7 days, and we are hopeful that we will have a very colorful ceremony tomorrow. Mamwe ma maũndũ marĩa matanyĩtwo gũkanekĩka nĩ gũcuurũria bendera ya President ũrĩa ũrehera ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ya rangi wa navy blue na agatwarĩrwo harĩa agakorwo aikarĩte, nayo bendera ya President William Ruto hĩndĩ ĩno ĩgakorwo ĩkĩambatio. Mbirarũ cionanĩtie mũhano ũyũ na bendera yacio. Shangilie Mheshimiwa Rais kwa makofi anapopokea bendera hii na kuweza kutamatisha. Ngari ĩrĩa ĩgakorwo ĩkuĩte President Uhuru ĩkarutwo bendera igĩrĩ cia mwena akinya, na ihinda-inĩ rĩa sekondi nini mbirarũ ciĩkĩre bendera igĩrĩ cia President mwerũ. President Uhuru agathiũrũrũka mbirarũ ĩrĩ njĩra ya kũnyita ũgeni President mwerũ, nowe gũtirĩ igongona agatabanĩrio amu nĩatigĩte gũtuĩka mũnene wa mbirarũ. Haha niho President Muthure akĩhĩtithĩrio nĩ registrar wa igoti mĩhang'o ĩrĩa ĩgatongorio mbere ya mũcirithania mũnene Martha Koome, na mbirarũ ikamba kũhe igoti mweke wa kwĩhĩtithia atongoria aya mbere ya cioete mwaro wa gũtwarithia mbere igongona. William Samoei. Mathaa ma rũcinĩ President ũrĩa ũrehera nĩakaneo rũhiũ rwa njora nĩ mbirarũ anengere President mwerũ ĩrĩ njĩra ya kũmũtigĩra wathani. Indo ingĩ iria President mwerũ akaneo nĩ gatiba ya bũrũri ĩrĩa ĩkamũtongoria gũtungatĩra bũrũri. Akenya 60,000 nĩo merĩgĩrĩirwo gũkorwo thĩinĩ wa kĩharo gĩa Kasarani na angĩ 20,000 nja, ĩndĩ ũrĩa ũgakorwo thĩinĩ na nja agatũngio mwago ũyũ wothe hakuhĩ na ithimi ciganaine. Like we said on Saturday, we are expecting 60,000 people here. The 60,000 people require no invitation cards. It's open to the public. However, at the main dais, like I said, we have 2,500 slots that we will be inviting the VIPs. Like I said again, we are expecting a lot of VVIPs, in excess now of 20 heads of states from across Africa. Aini a nyĩmbo ngũrani na athaki a mĩthako ya ngerekano nĩmatanyĩtwo gũkanacanjamũra arĩa magekinyia igongona-inĩ rĩrĩ na makoretwo makĩnora ũgemu ũrĩa merĩgĩrĩirwo kũrehe igongona-inĩ rĩrĩ. Mũthia mũthenya ũrĩa Kenya makoretwo metereire wa kwĩhĩtithio gwa President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩũkinyanĩire, kũrĩa atinyiti itemi othe matigĩrĩire meharĩria ma igongona rĩrĩ nĩmakinya mũthia. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Mbathi 105 nicio citanyĩtwo gũtwara makĩria ma andũ 5,000 igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithia William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Thabarĩ ici cikwambĩrĩria thaa 4 cia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Atongoria arĩa marũgamĩrĩire mũbango ũyũ makiuga marenda aikari a Nyĩrĩ magakorwo nĩo a mbere kũingĩra kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Martin Munene nĩ aratarĩria. Orĩrĩ meharĩrĩria ma igongona rĩa kwĩhĩtithio gwa President Muthure na mũnini wake mathiĩte matirihĩtwo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Atongoria no gwĩthagathaga marethagathaga gũtwara makĩria ma andũ 5,000 igongona-inĩ rĩu. Gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga ũrĩa ũtongoretie mĩhang'o ĩno atarĩirie atĩ igongona rĩrĩ nĩ rĩa bata mũno kũrĩ aikari a kaunti ĩno. Ngerenwa ya Deputy President na mũno mũno nigetha tuone president witũ akĩhĩtithio ũrĩa tũrathurire na kura nyingĩ mũno makĩria ma 300,000. Kwenda gũkiuga ta kaunti nĩ twĩharĩirie tũnyitanĩire na thirikari nene na kĩama kĩrĩa kana kamĩtĩ ĩrĩa ĩrabanga kũneanwo kwa mahinya, nĩ tondũ twĩna mbathi gũgĩkinya rĩu 95 iria already tuonete, nĩ tũretha ingĩ 10 nĩgetha ikinye 105. O mũmbunge wa Nyĩrĩ nĩwe ũrathagathaga meharĩrĩria marĩa maratwarithio na mbere gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge. Igongona nĩ rĩkambĩrĩria tene, koguo tũreciria andũ a Nyĩrĩ ona nĩ makwambĩrĩria thabarĩ kuma thaa 6 kana thaa 7 nĩgetha thinacara makorwo maikaire thĩ Kasarani, na nĩgetha makorwo ona makĩrĩ magĩikaire thĩ handũ hega nĩ ũndũ wa igongona. Andũ nĩ meharĩirie ona akorwo kwĩna heho kana kwĩna mbura matirouma, na nĩ magakorwo kuo mehĩta-inĩ ma rũciũ, na tũtikamonera nja, tũgakorwo twĩ thĩinĩ wa Kasarani Stadium. Mongereire atĩ kwĩna matanya ma gĩkĩro kĩa igũrũ thirikari njerũ ĩkĩingĩra obici-inĩ. Tũkatangathĩrwo bei njerũ ya mũtu na bei njerũ ya bataraitha, koguo andũ a Kieni o ta andũ arĩa angĩ othe a Kenya mehĩta ma rũciũ marĩ na importance nene mũno. Ũhoro wa kwamba kũrora ũhoro wa kũriũkia biacara Nyĩrĩ, na nĩgetha tũriũkie biacara Nyĩrĩ rĩ, tũrauga project ciothe cia gũkũria cia thirikari iria irĩ Nyĩrĩ ciambĩrĩirio itarĩkĩte no nginya ciambe irĩke. Aikari a Nyĩrĩ maugĩte atĩ mwĩhoko wao mũnene nĩ gũkinyanĩrio gwa ciĩranĩro cia ũthii wa na mbere ta ũrĩa ciatemanirio hĩndĩ ya kambeini. Atuĩke wa gũteithia ithuĩ arĩmi anini, like sisi hasora tu wadogo, tunataka tu bottom to down, like tunataka kuanzia chini twende hivi, like we want yani free space ya kufanya bizi yetu. Rĩa atongoria arĩa tũrathurire nĩ maratwĩrĩire maũndũ manene mũno na magoro. Maũndũ-inĩ macio twĩna mwĩhoko nĩ magũkorwo makĩhingia. Na arĩa matagakorwo makĩhota gũkinya gathara-inĩ kuma kaunti ya Nyĩrĩ makauga nĩ magakorwo magĩthikĩrĩria na kũrora ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũu, makiuga ũndũ magakorwo makĩenda kũigua mũno nĩ thogora wa mũtu ũgĩcoka thĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ barabara-inĩ ya Gakere, njĩtagwo Martin Munene. Tigana na riboti ĩyo ĩrĩa tũgakorwo tũgĩkũmemerekeria na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Tũthiĩ riboti-inĩ ingĩ. Rũhonge rwa wendia wa ndawa cia thibitarĩ rugĩte nĩ rwĩharĩirie kũrutithania wĩra na thirikari ciothe cia kaunti nĩguo kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ya gũtigĩrĩra thibitarĩ ciothe cia mũingĩ cirĩ na ndawa. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa KEMSA gũkũ Terry Kiunge nĩwe ũrutĩte kĩĩranĩro gĩkĩ arĩ kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya kwamũkĩra marĩhi ma thirĩ ũrĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩrarĩ naguo, o ũndũ ũmwe na kũrehe ndawa iria cigũtwarwo thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia kaunti ĩno. Tondũ Victor Kinuthia aratarĩria. Nja ya wabici cia gavana wa Murang'a nĩkuo mũingĩ, arigitani na maabithaa kuma rũhonge rwa wendia na ũgũri wa ndawa KEMSA megũcemanĩtie kwamũkĩra ndawa ici cia mũigana wa ciringi mirioni 29 iria igũrĩtwo nĩ thirikari ya kaunti na itanyĩtwo gũtwarwo thibitarĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ. Na ithuĩ ici mũrona haha nĩ ndawa cia 29 million na nĩ twarĩha thirĩ wa ciringi 30 million, koguo already nĩ tũmahete biacara hakuhĩ cia mirioni 60, na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na rũhonge rwa thirikari nĩgetha andũ a Murang'a mone ndawa cia raithi. Oroho thirikari ya kaunti nĩ ĩrĩhĩte thirĩ wa ciringi mirioni 30 iria iragirĩtie KEMSA ĩkorwo ĩkĩrehe ndawa Murang'a hĩndĩ ya itĩna rĩa gavana wa Iria. Mũrũgamĩrĩri wa KEMSA akĩũria Kang'ata atare magavana arĩa angĩ kĩgomano-inĩ kĩrĩa marathiĩ Mombatha metĩkĩre kũrutithania wĩra na honge cia thirikari. Ithuĩ rĩu tũtikwenda kĩndũ, reke tũrutĩre wĩra wa mũingĩ mũno, kwanja ũhoro wĩgiĩ andũ arwaru. Ũngĩrĩa mbeca cia andũ arwaru ona Ngai ndangĩkuohera, tondũ mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩ hatĩka-inĩ, na nĩkĩo ithuĩ tũraugire tũkwenda tũcokie ũrata witũ na rũhonge rũu rwĩtagwo KEMSA rwa thirikari. Nĩ tũgũkena mũno ũngĩkorwo ũgĩkua ndũmĩrĩri ĩyo handũ haitũ, ũkĩmeraga ũrĩa tũkoretwo twĩbangĩte na kwĩharĩrĩria gũ support counties, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ customers aitũ arĩa nene mũno, na reforms iria tũreka tũrenda cikorwo cikĩonania atĩ ciĩna matunda. In health product and technologies, you go for two things. One is affordability. Because resources are limited, you must get what is the most affordable for the people. Two is quality. And this is what we usually pride ourselves with. Our products are tested in a quality control lab that is accredited by WHO, and we ensure that we do not only sell affordable products, but also quality product. Na nĩguo kũgirĩrĩria ũici wa ndawa thibitarĩ-inĩ, thirikari ya kaunti no ĩrugũrĩtie mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũgathĩkwo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, gũkũ arũgamĩrĩri a thibitarĩ ici makĩamba gũthomithio ũrĩa cirĩhũthagĩrwo. No nĩ twacoka twauga ũũ tũreka ũmũthĩ tũtikwenda twĩkage o hĩndĩ o hĩndĩ, atĩ gwĩtaga andũ magoka makona tũkĩheana ndawa, aca. Nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũkĩte na kĩndũ gĩtagwo njĩra cia kĩrĩu iria cirĩtũmaga hote kũmenya ndawa kũrĩa irĩ kana kũrĩa itarĩ, na kwĩrorera na thimũ kana screen ĩ thĩinĩ ya ofici yakwa. Our intention to make sure that the patient at the end of the chain has been taken care of. The other thing we are trying to ensure is what the governor has just mentioned, to make sure that the supplies we are providing from KEMSA do not go any other way, which has been, unfortunately, a case in the past. Rĩu mũingĩ ũrĩ na gĩkeno kiuga nĩ ũrathĩnĩkĩte ihinda iraya nĩ kũhotoma kwa motungata ma ũrigitani. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na waruti a wĩra thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu nĩ mũrĩtie gavana Kimani wa Matangi etĩkĩre kũmanyitĩrĩra na gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera nĩguo mahote gũkinyanĩria motungata mao. Marauga kwa ihinda iraya makoretwo makĩorotererio twara na kwĩrĩkana nĩo magondereire wĩra-inĩ wao, ona gũtuĩka gũtirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka matarĩ na indo iria ciagĩrĩire cia wĩra. Wambui wa Macharia nĩaratarĩria. Nĩ mũcemanio wa aruti wĩra thirikari ya kaunti ya Kiambu ũgĩtongorio nĩ gavana wao Kimani wa Matangi, makĩarĩrĩria makinya marĩa matanyĩte gũtacũkio nĩguo kwagĩrithia motungata ma mũingĩ kaunti-inĩ ĩno. Aruti aya a wĩra nĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ ũtongoria wa thirikari cia nahau kabere, amwe ao makiuma na kũũmĩrĩria, no angĩ magatiganĩria wĩra wao na gũthiĩ gwetha ciĩbarũa kũndũ kũngĩ. I have other friends here with crutches, others with wheelchair. They are not able to access the offices. Tũheagwo ciringi 700 ngagĩgeria gũcithima titigiti tikĩ tũtũiguĩre tha mũthuri. Marauga o gũtirĩ hĩndĩ manauma mũingĩ motungata marĩa ũrabatara makĩmenyaga, ĩndĩ wagi wa indo cia kũmahotithia kũruta wĩra wao nĩ ũndũ ũtũmĩte magakorwo makĩhũndũra aikari na mĩciĩ matatungatĩirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Sometimes we are telling the citizen to go back because there is no paper to print a receipt. Na hiyo pesa tunaitaka hapa, si ndio? We are inheriting a workforce that has been almost dehumanized with the words of labels like casuals. They lack dignity with those kind of words. Gavana wa Matangi anĩrĩire nĩ nginyagia macenjie ũrĩa maũndũ makoretwo magĩkwo mĩaka-inĩ ya nahau kabere. Kĩambĩrĩria kĩnene akiuga nĩ kwamba gwethana na aruti a wĩra arĩa mandĩkirwo na njĩra cia ngungo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kaunti ĩno ĩhũthĩre makĩria ma ciringi mirioni 600 o mweri ta mĩcara. Pia sisi itakuwa inabidi tunaona productivity ya kwamba sisi tumeconnect hiyo payslip yako inakuwa printed automatically. We must have a head count of our people. It does not necessarily have to be ati watu wakuje queuing, but we'll do a registration of our people. That is how we are going to do the head count. Nĩ orĩtie aruti wĩra aya matigetigĩre kuona gũtirĩ mũndũ ũkoretwo akĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũkũbutwo rĩrĩa anĩrĩire mbara ya ungumania nĩguo kũgitĩra mbeca cia mũingĩ. Ukishika hiyo shilingi moja hivi uweke kwa mfuko, jameni, wewe weka na uombe sana tusikutane mahali na nisikujue. Kwa vile mimi nikikujua, hata kama wewe ni rafiki wangu wa miaka 10 ama tulionana wapi ama tunajuana namna gani ama wewe ni nani, it doesn't matter. Hakuna mtu mwingine atakukimbiza kwenye hii county mpaka ndani ya koti isipokuwa Kimani Wamatangi. Mimi mwenyewe binafsi na sitaogopa. Kũrĩ aikari a Kiambu, Wamatangi arĩ hamwe na mũnini wake nĩ meranĩire gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩria maũndũ marĩa mothe merĩire mũingĩ na makĩria gũtigĩrĩra nĩ magĩrithia motungata wabici-inĩ ciothe cia thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Rĩrĩ President Uhuru Kenyatta atanyĩtwo kũneana matamu ma wathani mũthenya wa rũciũ thutha wa kũrĩkia itĩna rĩake rĩa mĩaka 10 ya wathani. Akenya aingĩ marĩ na maũndũ marĩa marĩririkanaga wathani wake na njĩra ya gũkinyanĩria gwa tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Kaunti ya Nyandarua mũingĩ ũrerahĩra gũkorwo na tabarĩra cia barabara o ũndũ ũmwe na maĩ ma ndobori ta imwe cia tabarĩra iria thirikari ya President Uhuru Kenyatta ĩrahotire kũmakinyĩria. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma mwena ũcio Peter Mwangi nĩ aratarĩria. President Uhuru Kenyatta akoretwo wathani-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10 na akĩrĩkia itĩna rĩake aikaria kaunti ya Nyandarua kũrĩa eranĩire gũtuĩka gavana wa kerĩ kuma mwaka-inĩ wa 2017 igũrũ rĩa Francis Kimemia ũrĩa wathurirwo maramũririkana na njĩra itiganĩte. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni hamwe na atongoria angĩ maugĩte President Uhuru Kenyatta nĩ arahotire kũiguithania bũrũri ũndũ ũrĩa ũramũhotithia gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere. Ũkũria ũrĩa arehe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, president o wothe ũrĩa ũgũka thutha ũyũ nĩ agũkorwo na wĩra mũnene mũno wa gũkĩra kana wa kũrũga ũkũria ũrĩa arehete. Nĩ atũreheire ũhoro wa CBC na nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa ngwĩciria nginya mũciari o wothe ũrarera na ũrĩa ũrenda ambition ya mwana wake nenehe agetĩĩra. Kioni augĩte President Uhuru nĩ arahotire kũiguithania ndũrĩrĩ hakuhĩ ciothe iria ciũmbĩte bũrũri wa Kenya. Gũkorwo na thayũ atĩ kuma 2017 nginya hau twĩ 2022 tũtirĩ tuona mũndũ wete banga akĩhanyũkia ũrĩa ũngĩ ona kana ũndũ wa rũrĩrĩ gũkanĩra na rũrĩa rũngĩ. Macio nĩ maũndũ ũtangĩhota kũiga thutha wa kĩndũ kĩngĩ kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ. Ũngĩrora kago nĩ maũndũ ma ũkũria wa barabara, mathukuru, kĩ mbeca iria irathiĩ matũũra-inĩ, maũndũ macio mothe nĩ maũndũ tũgacoka gũikaraga thutha twĩyũragie no Uhuru ũrĩa twarumaga. Arauga tabarĩra cia ũkũria nĩ igũtũma President Uhuru akaririkanagwo nĩ njiarwa nyingĩ aikari matiganĩte makĩnyita mbaru mĩario yake amu waki wa barabara nĩ ũkũmahotithia gũtwarithia mawĩra mao na mbere. Uhuru nĩ atwĩkĩire maũndũ mangĩ mega, thitima igakinya mĩciĩ gwitũ, tukona barabara njega, thirikari yake nayo ĩgatũteithia, tukona mawĩra, barabara igĩakwo, thitima igĩkĩrwo, tukaheo wĩra wa kwenja marima. No ona gũkĩrĩ o ũguo kũrĩ na amwe ao marĩ na mawoni ngũrani makiuga kũrĩ na maũndũ maingĩ President Uhuru eranĩire na ndanakinyanĩria. Na rĩu hĩndĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ twerĩirwo ũhoro wa Pace Dam na Marewa Dam, no rĩu ũngĩthiĩ ground handũ hau hatirĩ na kĩndũ kĩrĩkũ. Niĩ no njuge wa mbere kĩrĩa ingĩkiuga wega nĩ atĩ thĩinĩ wa rĩinyi yake kũrarĩ na thayũ, kũrarĩ na ũrũmwe na andũ makendana. Kioni ongereire atĩ wathani wa President Kenyatta ũrĩ na ngũrani nene na President a nahau kabere amu nĩ arahotaga kũrũgama na mũrũgamo wake kĩũmbe o ũndũ ũmwe na kũiguithania na Akenya ikĩro itiganĩte. Style yake ya leadership is very different tondũ style yake ya leadership nĩ ĩratũmire andũ aingĩ makuhĩrĩrie ũtongoria na kwenda kuingirana na andũ, kwenda gũkuhĩrĩria andũ. Kitu ambacho tutakuwa tukimiss Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni serikali, katika serikali yake, ngazi ya serikali yake ambayo amefanya ni serikali ambayo haikukuwa, sikuwahi kusikia kwamba akitukana mtu. Nĩ akoretwo arĩ mũtongoria ũrahota gũ socialize na andũ, down to earth, mũtongoria Angĩrokire gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ tũramuonaga akĩhota kũ interact na andũ wega, kũrĩanĩra na andũ, kũmageithia, kwaria rũthiomi rwitũ. Tabarĩra ta ici cia maĩ na barabara no mamwe ma maũndũ marĩa aikari a kaunti ya Nyandarua maririkanaga President Uhuru Kenyatta namo gũkũ magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari ĩroka ya William Ruto gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria tabarĩra ta ici. Ngĩribotera Inooro TV kuma Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nginyagia hau tũkwamba kũhũmũka o hanini, ndũgathiĩ kũraya, nĩ tũracokereria. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩ mbeca tũratũmĩirwo kuma rũraya. Ici nĩ cia kĩama. Atĩrĩrĩ, wathiĩ gũkomia mbeca kĩama-inĩ korwo taiguĩte ndagima mena mũgũnda mwerũ. Haya. Kuma marugũria Ngururi phase 1 kũrĩa Makutano, thaa ici mena mũgũnda ũgetwo Victory Garden. Kwĩna maĩ? Ĩĩ nĩ maĩ gũkĩrĩ. Taitũ nĩ kũrĩ tondũ nginya arĩa magũrĩte Nguruni na arĩa magũrĩte Makutano othe mena taitũ. Thitima. Thitima nĩ kũrĩ na ũmenye ndagĩka 10 kuma Kangundo Road gũthiĩ Victory Garden. Tũtigĩthiĩ. Na nĩma nĩ kwega. Ĩĩ nĩ kwanja mũtu harĩa hakuhĩ na neighbor. Na marendia atĩa? Wĩ magĩcangĩte biũ akĩrĩ 380,000 tu na no ũrĩhe na mĩeri 6. Nĩ tũkĩoe hau. Ĩni ciana itikanamũrie ndagima makĩgaga mĩgũnda mũwarĩ kũ. Na nĩma. Ĩni tothi. Mũtũrĩre kũgacĩra kũgerera Peters Driving School and Computer College. Ũthomithania witũ wa driving nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nilipata mafunzo pale Peters Driving School, walinifunza professional driving. Hivi sasa mimi ni driver ambaye anafurahia mazao ya kazi ambayo anaifanya. Mimi ni daktari hapa Mayan Lifestyle Hospital. Mafunzo yangu ya udereva nilijisajili Peters Driving School. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ kũhĩtũkĩra thimũ yaku *483 *4#. Tũcerere Nairobi Capital House hau Ambassador, Peters Plaza Kiambu Town na kũngĩ kũingĩ. Hũra thimũ 0721 328383. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati makũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tũkoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry bell ringers. Wow, Joy Max mwivoko tuge Joy Millers nĩ maratwĩciririe tuonthe ngima nĩ thĩ. Ĩni ũguo tondũ Joy Millers Limited magwĩcirĩtie na mĩena yothe. Joy Max mwivoko na Raha Premium ĩrĩa yũĩkaine ta Kabagara rĩu irĩ nduka-inĩ hakuhĩ nawe. Joy Millers Limited, quality is our middle name. Geisha nĩ thabuni wa famĩlĩ wa gwĩthamba na wĩna aloe vera na ũkĩ. Aloe vera nĩ ĩheaga ngothi maĩ na ĩgaikara na ũgunyu mwega. Geisha long lasting family soap. Kũria karia yaku na ihenya na gũthomera Jordan College Thika. Rĩu nĩ tũrakũrio apply thĩinĩ wa intake ya September 2022. Jordan College nĩ marahotithia andũ othe kwĩgwatĩra gĩthomo gĩa kĩmabũrũri. Twĩna makĩria ma kothi 80 cia diploma na certificate hĩtũkie nĩ thirikari, iria nĩ catering and hotel management, journalism and mass communication, electrical and electronics engineering, fashion design and garment making, human resource management, business management, plumbing, information communication technology, secretarial, tourism, laboratory science, driving classes na ingĩ nyingĩ. Jordan College of Technology Thika, the leading technical, business and hospitality TVET institution in Kenya. Nä twacokereria na tũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka 10 ĩrĩa President Uhuru Kenyatta akoretwo wathani-inĩ. Kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩmwe ya kaunti iria ciretĩra tabarĩra cia mabirioni ma mbeca. Tabarĩra ici nĩ hamwe na waki wa barabara, ndemu na iharo iria icenjetie ũthiũ wa taũni nyingĩ cia kaunti ĩno na ingĩ kũrĩa aikari a kaunti ĩno marauga nĩ ĩmwe ya kaunti iria igunĩkĩte makĩria. Rĩrĩ mathaa mathiĩte na mbere na gũtirũka nĩguo President Uhuru Kenyatta aneane mathaga ma wathani kũrĩ President mũthure ndagĩtarĩ William Ruto. Aikari a kaunti ya Kirinyaga nĩ magathĩrĩirie thirikari ya Uhuru kumana na tabarĩra iria ikoretwo ikinyanĩirio gũkũ kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Tũkũririkana nĩ akĩte mabarabara maingĩ mũno mũno mũno, makĩria ma rĩrĩa rĩothe kwanakwo barabara harĩ kilomita iria 11,000 iratarwo cia bũrũri wa Kenya. Ithuĩ tũtingĩaga kilomita o kahĩri iria tũhetwo nĩ president. Aikari maugĩte atĩ waki wa barabara ta ya njĩra ya kuma Keno gũthiĩ Marũa na barabara ingĩ cia matũũra nĩ imwe cia tabarĩra iria marerahĩra wathani-inĩ wa President Kenyatta, kuona atĩ nĩ ihingũrĩte matũũra maingĩ ma kaunti ĩno. Nĩ athondekete barabara ya gwitũ, twatũraga ndoro-inĩ kuma Kutus gũthiĩ Gĩthũre, twatũraga ndoro-inĩ, no ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrajivunia nĩ atũthondekere barabara thaa ici tũthiaga nywee. Kũringana nao, waki wa barabara ici nĩ ũteithĩtie gũtwarithia na mbere kaunti ĩno ĩrĩa ĩtarĩ na barabara nyingĩ cia rami mĩaka-inĩ ya na hau kabere. Rami tũraciona gũkũ kũbana nywee, twathi Mwea tagu na kũrĩa kũngĩ tagu. Waki wa ndemu ya Thiba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ nĩ ũndũ ũngĩ aikari magathĩrĩirie ũtongoria-inĩ ũyũ, kuona atĩ nĩ ũkũhũra njeki ũrĩmi wa mũcere mwena wa Mwea kuma mwaka tũrorete. Ndamu ĩyo twakĩirwo Kirinyaga nĩ gũteithia arĩmi ma mũcere seriously, tondũ nĩ mekuongerera magetha mao na maĩ bũrĩa marakorwo na thĩna wa maĩ, njũĩ cianyibia maĩ nĩ mekũhota kuongagĩrĩrwo maĩ na magakorwo na magetha maingĩ ma kũrĩma mũcere. Na kuona atĩ kaunti ĩno nĩyo yanyitire ũgeni thigũkũ ya Mashujaa mwaka mũthiru, maabithaa a mbirarũ nĩ mahanyũkirie waki wa kĩharo kĩa Wang'uru kĩrĩa rĩu gĩtuĩkĩte kĩgucĩrĩrio kĩnene gĩa kaunti ĩno. Mũno toguo tũngĩrora thĩinĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Wang'uru nĩ akĩte kĩharo kĩa mũbira, kĩharo gĩa stadium kũrĩa kũngĩthakĩrwo mathako matigaine, mĩcemanio ĩngĩkorwo kuo. Koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩkorwo tũgĩkenera marĩa President Uhuru Kenyatta ekĩte. Aikari maugĩte atĩ kuona President Kenyatta nĩ arathurĩte amwe a aruti a wĩra thirikari-inĩ arĩa meigweta kaunti-inĩ ĩno, nĩ arĩa nĩ hamwe na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri na mũrunae wa ministry-inĩ ya waki, nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa aratũgĩrĩtie kaunti ya Kirinyaga. President nĩ aratũthurĩire mũndũ ta CS Kĩbico, CS Maringa, na nĩ matũthondekeire barabara, security nĩ njega. Rĩu ũrĩa andũ kĩrũgũya matũraga mathĩnagio nĩ mĩkora, rĩu ũguo nĩ wathirire na security nĩ njega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũgĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha, arĩ thikũ ya gatatũ ya gũcakaya gĩkuũ gĩa Queen Elizabeth wa kerĩ, mũthamaki mwerũ Charles wa gatatũ nĩ atongoretie ambunge a nyũmba cierĩ cia icirĩro bũrũri-inĩ wa Ngeretha macakaya-inĩ maya. Mĩhang'o ĩno ĩhanĩkire ciikaro-inĩ cia mbunge mwena wa Westminster, na thutha ũcio mũthamaki Charles wa gatatũ arĩ hamwe na mũtumia wake Camilla merekera Scotland kanitha-inĩ wa St Giles kũrĩa egũtongoragia mũingĩ wa bũrũri ũyũ kũheana itĩo ciake cia mũthia igongona-inĩ rĩa kũririkana kana mũtũrĩre wa Queen Elizabeth wa kerĩ. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Kũringana na mĩtaratara ũthamaki-inĩ wa Ngeretha, thikũ ya gatatũ harĩ 10 cia gũcakaya gĩkuũ gĩa Queen Elizabeth wa kerĩ, mũthamaki mwerũ nĩrĩo acemanagia na ambunge nyũmba-inĩ cierĩ cia icirĩro rita rĩa mbere, na ndũmĩrĩri yake ya mbere nĩ ya macakaya. Cikaro-inĩ cia mbunge mwena wa Westminster, mũthamaki Charles wa gatatũ marĩ na mũtumia wake Camilla mahingũrĩte gĩikaro gĩkĩ kũhe ambunge aya mweke wa kũheana ndũmĩrĩri cia macakaya. Her late Majesty pledged herself to serve her country and her people and to maintain the precious principles of constitutional government which lie at the heart of our nation. Charles nĩ atũgĩrĩtie ũtongoria wa mami wao akiuga nĩ arekũranĩire thĩ yothe kumana na kwĩheana gwake gũtungata bũrũri wa Ngeretha, makinya marĩa augĩte nĩ mwekũrũmĩrĩra. An example of selfless duty which, with God's help and your counsels, I am resolved faithfully to follow. Thutha ũcio, mũthamaki Charles wa gatatũ anyitanĩire na mũingĩ wa bũrũri wa Scotland mũciĩ-inĩ wa Edinburgh igongona-inĩ rĩa mitha ya kũririkana mũtũrĩre wa Queen Elizabeth wa kerĩ kanitha-inĩ mũnene wa St Giles. Mĩkĩra-inĩ ya barabara ya Royal Mile ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie mũciĩ wa Edinburgh, kĩrĩndĩ kĩnene nĩ gĩkwĩyumĩrĩtie kwĩrorera mũthabara wa ngari iria ciumagarĩtie mwĩrĩ wa Queen Elizabeth wa kerĩ. For me, this year, unfortunately, I lost another 2 people close to my heart. So for me, this is a very big moment, and I can't find my words. I had a mother and a father that were the same age, and I lost them 2 years ago. So lots of other unrelated emotions come out too. Igongona-inĩ rĩrĩ, Queen Elizabeth wa kerĩ acakaĩtwo ta mũtongoria njamba ũratĩĩte Ngai na ũrehothete gũtungatĩra bũrũri wa Ngeretha. For everything there is a season and a time for every matter under heaven. A time to be born and a time to die. Mwĩrĩ wa Queen Elizabeth wa kerĩ ũgũikara kanitha-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩa mathaa 24 nĩguo kũhe mũingĩ mweke wa kũmugĩra ũhoro. Gũkũ nake mũthamaki Charles wa gatatũ akĩrĩgĩrĩrwo gũtongoria mbunge ya bũrũri ũyũ kũheana ndũmĩrĩri cia macakaya, thutha ũcio atongorie amemba a nyũmba ya ũthamaki igongona-inĩ rĩa gwakia mĩcumaa kanitha-inĩ ũyũ. Naguo mũthenya wa rũciũ, mwĩrĩ wa Queen Elizabeth wa kerĩ nĩ ũgacokio mũciĩ-inĩ wa Buckingham. Ngĩribotera Inoro TV, Ngĩtu Wangari Maria wa Mũigana. Gatagatĩ ka mũtitũ wa Mount Kenya county-inĩ ya Kirinyaga kũrĩ na gĩikaro kĩa mwanya kĩũĩkaine ta Castle Forest Lodge kĩrĩa gĩakĩirwo mũthamaki wa Ngeretha mũtigairĩ King George wa gatandatũ mwaka-inĩ wa 1910. Mĩaka 112 thutha ũcio, mwako wa nyũmba ũcio ĩyo no ũrũgamĩte gũgĩtuĩka nĩ kũmwe gwa kũrĩa Queen Elizabeth wa kerĩ agenire icera-inĩ rĩake gũkũ bũrũri-inĩ arĩ mwarĩ wa mũthamaki. Gatagatĩ ka ũruru wa mwanya ũrĩa ũrĩ mũtitũ-inĩ ũyũ magũrũ-inĩ ma kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩa Castle Forest Lodge nĩ nyũmba ĩno ya mwanya. Kĩrĩa kĩa mwanya mũno kĩratũnga maitho ma mũndũ nyũmba-inĩ ĩno nĩ mwakĩre wayo ũrĩa ũrũgamĩte o ũrĩa wahandirwo mĩaka 112 thutha ũcio. Tofauti ĩrĩa nene tuonaga ya nyũmba ĩno nĩ mwakĩre wa mahiga arĩa makĩte, tondũ mahiga marĩa makĩte nyũmba ĩno matiakĩte ta mahiga marĩa mangĩ, na nginya mũgitĩre yagitĩtwo na mbaũ. Nyũmba yenyewe nginya floor yayo ti ya mahiga no ya mbaũ. Gũtuĩkaga arĩa makire mwaka ũyũ marĩ na meciria ma mũthamaki wa hĩndĩ ĩyo wa Ngeretha George wa gatandatũ, nĩ gũkorwo nĩ endete kũguĩma na ũguo kwarĩ kũndũ kwega gwa gũka kũhurũka thutha wa ũhiki wake. Na nĩ macokire magĩũka gũcera gũkũ, na o ta ũrĩa macera matũra-inĩ marĩa mangĩ ma bũrũri. Acera gũkũ bũrũri-inĩ Elizabeth mwarĩ wa mũthamaki George, gũkũ nĩ kũmwe gwa kũrĩa acerire na nyũmba ĩno ya toro nĩkuo akomire. Macoka kwao mage mwana wao niwe Queen Elizabeth, nĩ gũtuĩkĩkaga nĩ acokete agoka gũcera mwaka-inĩ wa 45, na nĩho thutha wa kũigua ithe nĩ akua Treetops Nyeri, Nĩrĩo acokire agĩcoka kwao nĩgetha akĩnyitĩrĩre gĩtĩ gĩa ithe gĩa ũthamaki. Ona gũtuĩka kũrĩ na maũndũ manini mekĩtwo mwako-inĩ wa nyũmba ĩno nĩguo kũmĩhe ũthiũ wa mahinda maya, gĩcunjĩ kĩnene kĩayo kĩmenyereirwo o ũrĩa yakirwo nĩguo kũiga rũgano rwayo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba augĩte atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ magĩrĩire gũcokanĩrĩra mbara-inĩ ya ũnyui na ũhũthĩri wa njohi ũtarĩ na gĩthimi. Gathoni arutĩte ihoya rĩrĩ akĩrĩhĩra baĩni ekwĩrwo arĩa maraikaraga korokoro-inĩ cia ceceni ya borithi ya Gĩthũngũri maremetwo nĩ kwĩrĩhĩra, aingĩ ao mohetwo nĩ ũndũ wa macira ma ũnyui wa njohi na angĩ macira mangĩ manini. Ekũĩrwo 50 arĩa marahingĩrĩtwo thero mwena wa Gĩthũngũri nĩ marekereirio thutha wa kũrĩhĩrwo baĩni ĩrĩa matuĩrĩirwo nĩ igoti no makĩremererwo kũrĩha. Nyitwo hwaĩ nĩ ũrebi no mheshimiwa nĩ oka ũmũthĩ no gatũrekererie tũkamũcokeria ngatho mũno. Ngĩheo kanya no tũkene mũno na no tũgerie kũrekebisha because ona arĩa matwetereire ndagĩka ĩno tondũ tũtereire gũkũ matirĩ gĩa kũrĩa, no korwo twĩna kĩndũ gĩa kũrĩa rĩ tũngĩmatwarĩra tũkenanĩre nao hamwe. Tũngĩenda rĩ nĩ mareke mũndũ andũ marute wĩra na mũndũ ũtarehie na tũthikagĩrĩri mũndũ aria na matige gũtwĩtia mbia tondũ rĩngĩ ona mũndũ ndarĩ na mbia kũringana na ũrĩa gũikaire, na ta ithuĩ andũ anini tũrĩ aciari ona ũguo tũrĩ mũndũ ndũngĩikara nyũmba tondũ wĩna ciana. Kũringana na komanda wa borithi mwena wa Gĩthũngũri Mĩrĩ Kaimenyi, aingĩ a arĩa maraherithĩkĩra thero cia borithi nĩ arĩa manyitĩtwo na mahĩtia makuruhanĩte na ũnyui na ũhũthĩri wa njohi, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩra amwe ao kũingĩra maũndũ-inĩ ma uni wa watho na magekora marĩ moko-inĩ ma borithi na gũthitangwo. Vijana wengi wanaingilia katika mambo ya uhalifu ama unywaji wa pombe ama kutumia mihadarati, wanaingilia kwa ajili ya ukosefu wa kazi. And naamini ya kwamba mheshimiwa vile ameweza kuchukua hii nafasi, ataweza kuwashughulikia vijana kuhakikisha ya kwamba hawatakuwa wasted, wataweza kuweza kujipatia mapato hapa na pale kuhakikisha kwamba wanaendeleza maisha yao. Kũringana na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba, rĩrĩ nĩ ikinya mbere rĩrĩa arenda kũhũthĩra nĩguo kũgĩa na mweke wa gũcokanĩrĩria andũ aya ethĩ nĩguo maheo motaro na kũhota kũmateithia gũtiga kũhũthĩra indo ici, na oho mahote gũteithĩka na mĩbango ĩrĩa marĩirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa ũtongoria wa wathani wa President William Ruto. Kwa mũndũ ũma mũrĩu nĩ mũrĩu. Kaba twarie ma. Hau tũciwa tũkũrekebisha. Mũrekebishe hau. Na niĩ haha hangĩ hakũnyitwo mũkorũrio nginya thaa 8 rĩ, na niĩ ndore hau. A new dawn, mũthenya mwerũ wona wakĩa. No nginya nĩgetha twĩyaũre nguo ngũrũ twĩkĩre nguo njerũ nĩgetha tũhote kũruta wĩra, tondũ nĩngĩkorwo ndĩna mawĩra rĩ, ndĩrenda kũheana kĩaya rĩ, ngũmahe marĩa rĩu no mwaka marĩũkwo. Wa Mũcomba na atongoria matiganĩte makoretwo makiuga atĩ he bata wa gũcokia mbara ĩno ya kũrũa na njohi. By the way, gũtirĩ watho mwega thĩinĩ wa East Africa wĩgiĩ njohi ta ũrĩa twĩnaguo Kenya. Nĩ implementation yagaga. Implementation na coordination. Coordination kumanagia na kada, guka county government, guka borithi, guka ndagĩtarĩ, mandagĩtarĩ kũnyitanĩra na maborithi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũgĩcokereria airĩtu a thukuru wa Wĩeta gũthamaka mbĩtĩka-inĩ cia mũbira wa magũrũ thutha wa kũrũnda Ndagũrĩti. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Gũkũ nĩ kwa Maono Lands Limited na rĩu ndĩrakũrehera Matu Destiny Gardens. Gũkũ ingĩre haha Kanyonyo gũke wĩingĩre mũgũnda-inĩ, mũgũnda ũyũ tu kuma haha super highway ũraingĩra o kilomita 2. Plot iria tũrakwenderia 250,000 ũrĩhe deposit ya 100,000 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twina mugunda kuria mwena wa Nyahururu Kinamba 50 by 100 twakwenderia na thogora wa ciringi 180 cash kana 200 na installment, na no urute deposit ya ciringi 50 icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ahadi Real Estate arĩa nĩ njorua kwendia nyũmba na mĩgũnda nĩ maramwĩtĩra broti thaka na bacĩrĩre Malindi Greenview Phase 1 ĩka ĩmwe nĩ ciringi 150, ĩka 5 nĩ ciringi 750, na Kuru miti mingi 50 by 100 nĩ kuma 280 nginya 380. Matu 50 by 100 nĩ 195, ũrarĩha deposit ya 40%, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Tũhũrĩre thimũ 0724 943333. Ahadi Real Estate, we promise, we deliver. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Hii ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. Na fragrance nayo. Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Oh yes, migunda yothe ya Top Care. Tutinangĩtie, tugatinangia. Tigĩrĩre we nĩwe gwatĩra broti. Na nĩkĩo ndagĩka 10 kuma Kangundo Road tũrakũrehera Shujaa Gardens, na kuo Juja tũrakũrehera Space 32. Mĩgũnda ĩno yerĩ tũrendia 595,000 ũkabuka na 100,000 icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Na kuo Matu tũrendia 195,000 only ũkabuka na 30,000. Tũcerere ofici-inĩ citũ Ruiru na Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on dudus. Mũigithia wa Golden Dreams Land and Properties Limited mwaka ũyũ wa 2022 ndũgetĩkĩre wĩinĩkĩrĩre ũtetanĩtio na handũ haku, na nĩkĩo tũrakũhe mweke thĩinĩ wa project itũ njerũ nĩyo Matu Shani Gardens. Nĩ project ĩrĩa nĩ ndagĩka 15 tu kuma taũni nene ya Matu. Buroti ici ciĩna maĩ na thitima. Kũrĩ mũgũri wa installment tũrakwenderia na thogora wa 230,000, no kũrĩ mũgũri wa cash tũgakũhe discount ya 20,000. Tũkoragwo Ruiru Town, BD House, koroba ya 3. Tũhũrĩre thimũ 0718 00 44 55. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Na rĩu tũkĩingĩra ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ thukuru wa secondary wa Wiyeta kuma Trans Nzoia nĩguo ũhotete mbĩtĩka cia mwaka ũyũ cia mũbira wa magũrũ. Airĩtu aya mahotete aruna ao a Dagoretti na bao 4-2 kũhũthĩra mũkwanjũ wa penalty. Secondary ya Ebwali kuma kaunti-inĩ ya Vihiga nĩyo ĩiyũkĩte gĩkombe kĩa mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ mwena wa anake thutha wa kwanũra thukuru wa Highway kuma Nairobi na bao 1-0. Mbĩtĩka-inĩ cia mũbira wa gĩkabũ mwena wa airĩtu, thukuru wa Kaya, Kaya Tiwi kuma gĩcũa-inĩ hotete Olympic Secondary kuma kaunti-inĩ ya Nairobi na point 64-54. Mwena wa anake, thukuru wa Dr Agri ũhotete secondary ya Dagoretti na point 70-64. Na natumai vijana watazidi kufanya kweli. Changamoto ambayo tunayo tu ni kwa mfano saizi nafaa tuunde stakabadhi za kusafiri ambazo zinahitaji hela mingi sana. Ni changamoto kubwa sana, lakini ningesi kwa muda mfupi huu wala ambao wanaweza saidia vijana wawasaidie angalau tusafiri. Hii mechi imekuwa ngumu. I think wasichana wangu walikuwa waliunderrate Dagoretti kwa sababu ni mara ya kwanza kuja, na pia uwanja umekuwa na utelezi, ndio maana ya kuwa hatukuweza kushinda katika normal time, but I know we are confident in the penalties and a win is a win. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ Daniel Kirago wa kĩrabu kĩa mũthako wa gofu kĩa Muthaiga nĩwe mũhotani wa macindano ma Sir Nick Faldo ikereka-inĩ rĩa mwaka wa 2022. Kirago ahotete mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Elvis Muigai wa kĩrabu gĩa Kiambu. Mũthako ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 6 gũkũ bũrũri-inĩ. Macindano maya marehete hamwe athaki makĩria ma 60 kuma irabu ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. I do play in the main amateur series. I have represented the country 3 times. And yeah, apart from that, I've won Railways Invitational, which was earlier this year. Yeah, that's a couple of top 5s here and there, but finally the win came today, and we appreciate God. The Junior Golf Foundation is one of the few organizations, one of actually 5 organizations that has recently been selected to receive a container full of golf balls, which have been donated by the DP World Tour. These will be sent to the golf clubs to support their junior golf programs. Those who have won the best scores in each category qualify to participate in the Faldo Series European finale that will be held from November 1st to 3rd at Al Ain. This is in the UAE. Naguo mwena wa Laikipia anyiti itemi sekta-inĩ ya mathako nĩ morĩtie thirikari njerũ ya kaunti ya Laikipia ĩgathĩke mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũgacĩrithia mathako. Maugĩte athaki na anyabari a mathako nĩ makoretwo makĩgerera moritũ marĩa matiganĩte marĩa maramagiria gũkorwo makĩnyitĩrĩra na marũgamie rũhonge rũrũ rwa mathako. Mũikari gĩtĩ ngwatanĩro ya anyabari a mathako mwena wa Laikipia irathĩro Anthony Muturi orĩtie thirikari ĩtigĩre nĩ yatabania mathomo matiganĩte ma kũhotithia mathako ma gĩkĩro kĩa igũrũ gũkorwo magĩtabanio kaunti-inĩ ĩyo. Sasa timu yetu ilikuwa division 2. Kitu itulemea sana ni kitu kama transport, pesa ya referee, hizo ma registration, hizo ndio vitu zinanini sana. Transport kwa mingi, tukiangalia kaunti zingine wameprovidiwa buses, timu kadhaa ziko top. Hii tulikuwa division 2 na kuko timu nyingine kulikuwa division 2. So kama hii serikali sasa imeingia ikaweza tusaidia to provide at least kitu kama transport, itakuwa ina motivate vijana wengi. County government itu ni matuhe kit tote go kit marefaria itu tondu mena chances ile iguru muno cia guthie guthaka ligi cia iguru. Kwa hivyo tunataraji Irongo atafanya kupatia mtu anajua maneno ya michezo kwenye hiyo si wa michezo, atakuwa ni mtu anajua pia kuhusu michezo. Hau niho turekera gaturu mohoro maitu ma inoro thaa 3. Cokeria ngatho cia mwanya nĩ nyitanĩri waku tuma nawe nginyagia inoro hwaĩ-inĩ. Na tũgĩtiriha ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno, tũrore ta 5 ũguo kana 6 nĩgetha cirũgamĩre icio ingĩ, na ngona andũ makiuga nĩ meharĩirie mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa mũthenya wa rũciũ, nĩguo bũrũri wa Kenya ũramũkĩra wathani. President wa gatano wa bũrũri wa Kenya arehĩtithio mũthenya wa rũciũ, na ngona andũ makiuga nĩ meharĩirie. Hamwe na macio, Njari Bemba kuma mwena wa Nyĩrĩ, ndona ndũmĩrĩri yaku, thengio nĩ kwĩrora Inooro TV. Ann Kadia, ndũmĩrĩri yaku nĩ ĩkinyĩte. Masi Maina, thengio mũno. Martin Ndung'u, thengio mũno. Lawrence Mwigali, asanti sana. Charles Maji, ndũmĩrĩri yaku nĩ yakinya. Stephen wa Molo, asanti sana. Martin wa Gĩkũyũ Gatune, thengio. Boni Kagai, asanti sana nĩ ndũmĩrĩri yaku. Masiga Shai, thengio mũno. Martin Ndung'u, thengio. Aya, mũndũ wĩtagwo Mute wa Gĩthĩnji, Jack Jesu we, okay. He, aya nĩ Ngesu kani aca nĩ Ngesu ke tũmwĩte Ngesu. Faith Kagendo, Jesse Mso, na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Mĩthanga John, Joyce Mam Mwangi, Steve Wamolo, Sally Melosa, thengio mũno. Irũngũ Rosemary Wanjirũ Kama, na tũrĩkĩrĩrie na ya mũndũ wĩtagwo Lydia Patrick, tũrĩkĩrĩrie na ya Monica Ngigĩ, tondũ nĩ okire o gatene ndagĩka nyingĩ mũno hetũku. Hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndaruta wĩra wa kũrora andũ arĩa mokire tene biũ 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 marĩa mbere, nacio ndagweta nĩ amwe acio mokire tene mũno. Ngũcokerie ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kwĩrorera, onawe ũtanona kanya ga kuoya thimũ yaku ũtũme ndũmĩrĩri, nĩ werorera mohoro ma Inooro TV tũkĩambĩrĩria, kana harĩa wakorerera kĩrĩa gĩothe wamũkĩra. Thengio mũno na Ngai akũrathime. Tucemanie nawe mũthenya wa rũciũ Ngai atũkinyanĩria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangũi, memerekia witũ na rũthiomi rwa ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Gĩa na ũtukũ mwega. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano